Thaisho gwanetha imwe gatigarire gĩkamĩrongo ĩrĩ na ithatũ ũmũthĩ nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Februari na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo na ici nĩcio ciugo iria ciĩkĩrĩtwo warie ngathĩti-inĩ ĩno. Ruto kutaka Raila ashinde kura dis ni kwa faida yake binafsi. Mlima Kenya wataumia kisiasa wakifuata mwelekeo wa Rigathi Gachagua. Kenya itafuta washirika wapya wa maendeleo. Washukiwa 9 wa mauaji huru ushahidi ukikosekana. Seneta ataka walemavu wasifichwe wawe mbele kushiriki ujenzi wa nchi. Shimanzi walioangamia kwenye ajali ya barabara eneo la Josa wakizikwa. IPOA yachunguza mauaji ya vijana 4 bonde la Kerio Elgeyo Marakwet. Fumbo la ajuza wa miaka 79 kubakwa kuuawa akiwa fofofo kwake Murang'a. Mzozo wa afya wanukia katika kaunti, matabibu wakitisha kugoma. Aliyesafiri kwa miadi ya Valentino mjini anapatikana ameuawa kikatili. Watetezi wa haki wataka sheria ilinde watoto dhidi ya maovu ya AI technology. Wakenya wabuni mbinu kukabili gharama ya juu ya maisha. Wengi wategea matokeo ya Raila AUC Jumamosi hii. Waitito na mke wake wakodolea jela macho kuhusiana na kesi ya ufisadi ya mamilioni ya pesa. Mahabusu ajitoa uhai katika seli za mahakama ya Eldoret katika kesi ya wizi. Raila Odinga avuruga ODM kuidhinisha Sakaja. Spika atupa uamuzi wa mahakama njaani. Nohorosho niguo wikirito alino wekirwo bisha ya spika wa bunge yake Fururi Moses Wetangula nekandikwo spika mkaidi. Spika wa bunge la kitaifa Wetangula jana alionekana kukaidi agizo la mahakama kwa kusisitiza kuwa mrengo wa Kenya Kwanza ndio walio wengi katika bunge la kitaifa. Majaji wa mahakama kuwa Azimio ndio ina wabunge wengi. Spika asema la. Haya, maria me gatheti ni iria dina shoroshine roro dina gatheti thato. Gatheti ya people, kajabi na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation gana roa page 1 at the siege. Bishere hane ya speaker wa bunge nene Moses Wetangula na bishamage kira ya modo hana tena mataranio. Na gatheti ni roiga ate. Riwo yone modo motideke ne modo momoleke. Kwena agusha nene itanye itoko kurikio kana kule dhino wa bunge. Na gekene kioroge gweke kadudha wa Wetangula ole geko karalia uge wa igoti na Kenya Kwanza ni omena woigi giki giothe nigethe na gigikogerie na mbere na kunene hatondo igoti ni rioigite ati Azimio ni omena woigi. No Wetangula aratwitwa ole gitaitwa riria twite mwaka wa 2022 na roiga aria mena woigi ni mugano wa Kenya Kwanza thigi ni tanyetwo gukorwo rinene na maundu maya mothe mahota gucogereria Wetangula guthie na mbere na kumulikwo na guthie na mbere na gutindikwo. Gatheti ya The Standard rogano ro page 1 bichere haha ne ya Waitito uria wari gavana wa Kiambu na mutumia wake witagwo Susan. Na gatheti rekandika kiugo ro kimwe Fraudsters ne tuge nitahiurania kana ahiurania kindu ta kiugo na giki ni kiundu kirakirona kiria kuri igoti-ini. Waitito ni onekanite na mahitia ma wa mukeri wa makeria ma ciringi milioni 588 mbeca kuratwika manengeretwo ire kickback cia uheani wa tende cia uthoreki wa barabara hindi iria ri gavana Kiambu County giokane gutariria maundu macio mothe. Gatheti ya People Daily onayo gatheti ino rari maundu maya megwikora magitanyo kuria bunge kiundu giki kia Wetangula kuga ati aria mena woigi akararitie igoti ya kuigana Kenya Kwanza. Na gatheti ya People Daily roiga why the die is cast for Wetangula ati itwarege Wetangula ni itware ukorwo ritwito kana ni itware rikitie gutua uyu Wetangula no gukorwo niwe mahinda-ini maria magitwo ni mahinda ma gukombo ni gutanyite ati ni gukona ati timanono nene kuria bunge na mugano wa Azimio ni uroneka wina mathugutana ni megwikora magithie na mbere na kuna ni mathuguta maya magutunyukithio kiria mananengeretwo ni igoti mananengeretwo oigi kuria bunge manacoka maratunyukithio oro rimwe. Wetangula akiuga ati oro ringera mena oigi kuria bunge ni mugano wa Kenya Kwanza. Macio ni megatheti-ini rucini ruru anyambiri na kurikiria maundu maria megatheti-ini ino ya Daily Nation.
Gatheti no rega mubango wa Moses Wetangula gukorwo akieherio na gutitimurwo ta speaker wa bunge giki ni kiundu kiambiriirie kunyitithio thinga na ri mungano wa Azimio muno tuge mbutu ya Raila Odinga ni maraiga giki ni kiundu mangigitindika ni maraiga ona ndeto ino yathie bunge ni megwikorwo makithie nabe na kumenyita mbaru makiria ma MPs 35 wa Azimio muthenya wa ira ni marai na matoko ya manene makoiga ati matua ma Wetangula matikoretwo me matua makinyanĩru na giki ni kiundu kinathie na mbere gukoreo gikirehe marakara thutha wake gukararia uge wa igoti na oringi gutangatha ati mungano wa Kenya Kwanza niguo wina uingi kuria bunge igoti ni rigite ati itua ria mbere ria Wetangula riria tuite mwaka wa 2022 ria kuga ati mungano wa Kenya Kwanza niguo wari na uingi igoti rikiuga ati itua riu riari na magesha ma kiwatho na igoti rigicoka gutangatha ati mungano wa Azimio niguo wina aria aingi kuria bunge no Wetangula muthenya wa ira ni aronekanire ni arakararirie itua riu ria igoti na aroiga uingi oro ringi wina mungano wa Kenya Kwanza na arathi na mbere na gutariria akiuga Kenya Kwanza ina MPs 165 na Azimio ati ina 158 no ndeto nĩ rigate Wetangula nĩ gũkararia arakararirie nginya abithaa kĩwatho arĩa makoragwo kũrĩa bunge nĩ rĩ abithaa arĩa makoragwo makĩheana mataro ma kĩwatho abithaa ya rũhonge rwa kĩwatho rwa bunge kũratuĩka nĩ marerĩte Wetangula atangathe Azimio atĩ nĩo mena ũingĩ nĩ maramwĩrĩte atige gũkararia uge wa igoti oho department ĩno ya watho ya bunge kũratuĩka nĩ rerĩte Wetangula ndagacokie cira ũcio appeal na nĩ maramwĩraga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũnina ũrũmwe ũrĩa makoretwo naguo na kĩama kĩa ODM bunge koguo arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maundu ma watho bunge ni maneraga Wetangula ati itua riri no rĩũke rĩthingithie ũrũmwe makoretwo na ũrata makoretwo naguo mũno na kĩama kĩa ODM ni makoretwo makĩonania ũrũmwe na ũrũmwe ũyũ nonekanire wega hĩndĩ ĩrĩa matitimũraga ũrĩa warĩ deputy president Gatho wa Gachagua aya ni maroigaga kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũka gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩgũthingitha no nĩ kũratuĩka atĩ Wetangula nĩ aracokire gũteanĩria mataro macio mothe nawe mwenyewe arathie aratangatha arauga Kenya Kwanza nĩo mena ũingĩ kũrĩa bunge nĩkĩo MPs a kĩama kĩa ODM kana tuge hihi MPs a Azimio mena matoko ya nĩ maracokire kumũrũrũka nja no mũno rĩu nĩ marauga atĩ nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra kana hihi mũtaratara ũyũ ũngĩrehwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ megwĩkorwo makĩũnyita mbaru Junet Mohamed ũrĩa ũratuĩkĩte majority leader kahinda-inĩ ta gathi kwĩmwe nĩ oigĩte atĩ Azimio nĩ kweheria andũ ayo kuma kamĩtĩ-inĩ ya mawĩra ma bunge ino ni kamiti irarikitie guthondekwo ino ni kamiti ya bata muno nio yugaga ni matata mariko megutemanio kuria bunge kana mawira ma bunge makorwo magituithanio ni kamiti ino ya mawira kamiti ino ndingikiaga kuruta wira ni Azimio kweyeheria no kiria gikwaga ni kiria gitagwo credibility kamiti ino matua mayo kana maundu mayo na mwikire wayo wa maundu mahota gukorwo makiaga witikiriku agikorwo Azimio matige gukorwo marugamiriirwo thini wa kamiti teno Azimio maraiga Wetangula ni atuite bunge nyumba ya giconoko ni wagi wa gutia watho na muno kwaga gutia watho ino ya igoti na akerwo atĩ nĩ akoretwo agĩka maũndũ ma gũtagarara nginya watho wa gĩgatiba Wetangula mũthenya wa ira ni aragiritie nginya nyumba cia mohoro rĩingĩrĩro rĩa kũrĩa bunge gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩrarakaritie MPs a Azimio Millie Odhiambo akiuga ona ũndũ ũcio wa kũgida nyumba cia mohoro ikorwo ikĩingĩra nyumba ya bunge nĩ mũgarũ na mendekithia ma gĩgatiba na maũndũ ma mwathanĩre wa kĩdemokrasia Azimio rĩu kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa kũranwo na Wetangula kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmũritũhĩra mũno kĩũndũ kĩa Wetangula gũtindĩkwo kĩahota gũkorwo nĩ hĩndĩ kĩanyitithio thinga ũririkane mbere Wetangula nĩ aregire gũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya na Amason Kingi we thuro speaker wa Senate nĩ atigire ũtongoria wa kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo gĩa Pamoja Alliance kana PA no Wetangula we nĩ angathirie biũ ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩake gĩa Ford Kenya oho ririkane thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza no Wetangula onekaga atĩ ndangĩtua matua maigananĩirie agĩkorwo nĩ mũtongoria wa kĩama thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Kenya Kwanza igoti nĩ rĩarĩtie ndeto-inĩ ĩno na igoti nĩ rĩoigĩte atĩ ũguo Wetangula ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungata ta speaker na athiĩ na mbere na gũtũĩka atĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya no mũhaka akorwo agĩcagũra ũndũ ũmwe ndabatiĩ gũkorwo agĩka koguo gũkorwo mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya na nowe speaker wa bunge igoti nĩ rĩoigĩte ũndũ ũcio ndũngĩkorwo gĩkinyanĩra ũndũ ũngĩoneka kaĩ ũgũka gũtuĩka ũimbo harĩ Wetangula nĩ tondũ nĩ aregire gũkũnja kĩama gĩa Ford Kenya ta ũrĩa Musalia Mudavadi ekĩte President William Ruto nĩ endaga Wetangula abunje kana hihi akũnje kĩama gĩake nĩgetha akorwo akĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA no ndeto nĩ cikoragwo cikiuga atĩ nĩ aregire gwĩka ũguo Mudavadi we nĩ arĩkĩtie kũbunja kĩama gĩake na andũ othe a kĩama gĩake makaingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA Wetangula we nĩ omire na kĩama gĩake akĩrega na kĩũndũ gĩkĩ hihi no korwo nĩ kĩũndũ gĩthogothanĩtio nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ rĩake rĩa kũrega na kĩama maũndũ maingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũingĩra na tũrĩ o hau
ndeto nä räga atä president William Ruto ndangä tä kä ra gå tuä ka atä må ngano wake nä guo minority kå rä a mbunge koguo president ndangä retä kä rire atä må ngano å rä a atongoretie å rä a å ragä athana wa gä thirikari ndangä retä kä rä a å coke gå tuä ke atä nä guo minority kå rä a mbunge ndeto nä räga atä president ona me ndågå na mena ngwatanä na Raila Odinga atä ndamehokete biå na nä arekåya må no hihi no makorwo mangä kenengerwo ingä kå rä a mbunge aya nä andå mangä korwo mahanä te ka mamå nyitä te må mero nä makoretwo na ngwatanä ro njega na Raila Odinga andå ake nä makoretwo makänyita mbaru agenda cia githirikari no president ndakinyete handu ha kumanengera unene wothe na hinya wothe kuria mbunge ati makinye handu bangikimunyita mumero ni kuratuika ati president Ruto na mbuto yake ni mamakirio muno na itua ria igoti riri ni itua ria roigite ati Kenya Kwanza ni wanyinyi mbunge na hone kuratuika ati thutha wa itua riri president ni atira timu yake watho ni getha mathondeke mubango wa gwitegura na ni kuronekaga kai ona matua mangi ma mbunge mangigicoka matuike ati ni megukorwo magiukirirwo magoti-ini korwo itua riri ria ati Azimio nio mena uigi ni rirarugamire koguo thirikari ni ironaga andu mahota gukorwo magiteng'era igoti-ini kuukirira matua mangi maria matuitwo ni mbunge korwo itua riri ria ati Azimio nio mena uigi ni rirarugamire na ni kuratuika ati micemanio mbere ya itangatho riri ria wetangura irari micemanio maingi muno uririkane wina wa thirikari mbunge utindikagwo ni majority leader uguo haha ni hangiracokire guikara hahana kari handu bani iri kugate president agirari handu haceke atari na majority leader wake wa guikorwo agitindika agenda ciake kuria mbunge nowe Junet ni aroiga ucio ni mwiciririe wa tene ati no nginya ati majority leader akorwo ari kiama-ini kiria kirathana na koiga no twikore kwina president no tuwe wina wiki kuria mbunge na koiga ona uti andu akigua ati ni megwikorwo magithie mbunge kubinga mitaratara ya githirikari agiko mitaratara yo ni uguni kuri muingi maraiga matige vinga tondu makoragwo makirora wendi na uguni wa muingi na koiga ona kone maraikarire mario mena uingi kone maraikarire me munganore wina majority kuria mbunge araiga gutiri undu ngirahingicanire wira wothe no ngirathire na mbere tondu makiroraga ukinyaniru wa mawira na agenda iria irarehwo ni thirikari macio megie mbunge ni maundu mararikirio ni ngatheti ino ya Daily Nation na ngiri na mbere na ndeto ino yo ODM ni koretwo kiuga ndiri thirikari ni atongoria kiama kia ODM ni makoretwo makiuga mario mung'ethaniro-ini Anyang' Nyong'o ririkane no anyitirire utongoria wa kiama giki na ni akoretwo agikinyiriria akoiga matire thirikari-ini no riu Oburu Odinga na uririkane Oburu Odinga aragia na kanwa ka muro wa nyina uria wetagwo Raila Odinga ni araiga ati ODM ni karugamia muhuranire wa president tugikinya mwaka wa 2027 no muno Oburu nigite ati ona Raila no arugame agienda akoiga ati Raila ndari atiga kurutira andu a Kenya wira na koiga Raila ndegutiga guthie nabe na kurutira andu a Kenya wira Raila uririkane ni aretha giti kia AU kiumia giki tondu ithurano cia AU ni cia muthenya wa Juma mothi na miario ino ya Oburu ni irarehe ithagathago ino ni njina hihi ya Raila angikigwa kuria kwa AU angiagukone kuyukia giti giki ni takurania ni marevanga angikone kuyukia hotani kuria kwa AU maundu make makwa magithie na mbere kana hihi ni marabanga maundu maya nginya Raila angikahituka giki ni kiundu kirehete wagagu tondu no ko Raila ni arabanga athie kuria kwa AU hihi agagicoka gukorwo ni agacenduka na mucii ona hotanite gutongoria kwa AU oho ni kureciragiriria ati Raila mwaka wa 2027 agakorwo akinyita president William Ruto mbaru no miario na ya Oburu ni ronania ndeto ici irio kuraya no hihi no miario ya gisiasa uririkana siasa ni kwaragio miario mingi nigetha mugagikorwo mwena hinya mwathie miario-ini igie maundu ma 2027 no korwo Oburu Odinga mararia maundu maya nigetha magigathie miario kubanga maundu ma 2027 makorwo makiuga ithuĩ na mundu no tukorwo tukirugamia hihi nigetha bei yao igithie iguru Oburu no araiga ati Raila ona thie kure kwa AU kiama kia ODM gitikuharagana andu ingi ni makoretwo magikwira kiama giki kiahota gukorwo gikiaga hinya na hihi kiharagane no Oburu aroiga ati ona Raila thie kwa AU kiama kia ODM no giguthie nabe na gukorwo kina hinya ni tondu Raila ni ari koragwo akimahe mataro na koiga gutire watho ngikorwo giritie Raila gukorwo akimahe mataro maria magirire nigetha kiama giki gikorwo kina hinya na agacoka agakinyiriria akoiga gutire hindi kiama kia ODM gikarekwo gikue kana gitikoragwo ndeto icio ciothe cia ngatheti-ini ino ya Daily Nation githie na mbere na maria me ngatheti-ini ino na ngĩũka gukwira ndeto ya kambuni ya uthondeki wa furniture kambuni ino yetagwo Modern Furniture Pacific ni kambuni ithondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ mathondekaga indo ta itĩ itanda metha dining sets na office furniture na nĩ makoragwo mena ngora mwanya mwanya koguo we wathiĩ kũrĩa no wĩcagũrĩre ngora ĩrĩa ũkwenda ona rangi wa ngora ĩyo magũthondekere kĩrĩa ũkwenda na angĩkorwo ũkwenda kĩndũ ready made mena showrooms kũrĩa ngũka nĩgetha ngũtarĩrie githie na mbere na ngatheti ya Daily Nation
kwina kiundu kiagagitie andu gicagi-ini kia mukuru guku Nairobi giki ni kiundu kia rume kuma nyumba o hanini mundu agathie handu hatari haraya no mundu ucio ima nyumba agacoka kwagwo na akagwo biu rita riri kuratuika kwina arume atatu mataroneka na giki kiundu gigathi na mbere na kurigithia andu ni kuratuika aya atatu ona ti wa mbere ati giki ni kiundu gikoretwo gikionekana guku mukuru aya atatu ri morite gutekumenyana kana kuria mathiete hena mundu uretwo Vincent Oluoch hena mundu uretwo David Mutua na mundu ungi uretwo Michael Njuguna Gatonye gutire mundu wonire makinyitwo no nginyagia muthenya wa mothe andu aya matironeka twambie no yuretwo Vincent Oluoch no miaka 27 oimire nyumba January 19 na oimire na talitali na kivurana uyu ti mundu wathiete haraya ni mundu wecembirie orogwa kiuma hauja no aigwa oimire na talitali na kivurana ona ndakuite thimu yake tondu thimu yake atigite kigia mwaki mutumia wake ni aroiga ati ni onire gutire kundu kunene athie ndaku na kuwa thimu oima na talitali na mutumia agiciria athie kuona mubira tondu mundu uyu kuratuika ni endete kuona mubira no mutumia ni ambiriirie kurigwo kae guthire atia tondu Oluoch oima ndahotire gucoka mutumia atigite irio ciake ci hau agicoka kuona mundu uyu ni ikarire muno akiuma kumwetha ndacokire kumuona kuma January 19 Oluoch ndarionekana gutire mundu uyu kana muoyo kana niki giathire na mbere giki ni kiundu kirigiritie andu mundu ungi nake ni mundu retwo uyu ndagweta Michael Njuguna Gatonye mutumia wake aroiga kwari hwaini February 6 muthuri wake akoretwo ingira nyumba kuma wira-ini na agicoka gwithamba ethamba na ikarire thi na akiambia gutuma mbeca na thimu thita mutumia ni athire toro gukomia mwana agitiga Njuguna sitting room akiruta wira ucio wa gutuma mbeca ngatheti uniriga ati Njuguna akoragwo na gatuka na mbeca cia indo iria mukirite indo iria ciothe agurite marihi make mothe akoragwo akiruta wira ucio hwaini na mathaa macio mwa hwaini ahinga nduka no guo akoragwo agika mathabu make na mutumia wake etagwo Milika Wairimo kogwo Wairimo akomia mwana ni acokire metha-ini agicoka metha-ini ndakorire Njuguna no thimu ya Njuguna yari oro hau na mathabu maria ataraga mari oro hau na murango ati wari muhinge kogwo ndakorire murango we muhinguranie niguo acokire kwira muru wa nyina na Njuguna makiambiriria kumwetha nginyagia muthenya wa mothe ndari aronekana na kuratuika uguo noguo nake mundu uyu wetwo Ndambuki Karoki wa miaka 19 ona akiorire kiundu giki ni kirigithitie andu muno na andu ni maraikara mena wasiwasi munene ati mundu ni egwicembia oimeja o hau nja acoke gutuika ati mundu ucio ni agu giki ni kiundu kirando guoya muno ngatheti ya The Nation Keheri kia MPs akuma bururi wa Kenya nigikinyite kuria Addis Ababa bururi wa Ethiopia na kuratuika ati maroiga marathie kunyita Raila Odinga bado hindi ithurano cia EU ici ni ithurano cia muthenya wa Jumamothi ha hena hote kumuna ni ati mbeca iria marahuthira ti mbeca ciao ati ni mbeca cia muingi na athie kwanango na gutuika MPs marageria kuga ati marahuthira mbeca cia muhuko wao no hinya gwitikia maundu ta maya ati MPs no moime guku mathie nginya Addis Ababa makihuthira mbeca ciao maita mothe kwanagia igomano cia bururi Kenya ni ikoragwo ina muthafara munene gukira mabũrũri mangi gutire bururi utwaraga andu aingi na muthafara munene gukira bururi wa Kenya na mbeca cia nahuthirwo uru twana korona maundu maya ma mbeca gukorwo ikihuthirwo na thabarĩ ta ici tigiti wa guthia Addis Ababa tigiti wa guthina gucoka ne ngirigana rimwe ria 75 mukawa wa gikiro gia gukomwo ni MPs kuri Addis gatheti no igana ciringi 25 o tuko o MPs athiete guku taya urikite guthie guku tayari kana MP guthie wikara kindu thiko ithatu haha ni atada ciringi itanyihire 75 cia gukoma tu no gatheti no igati kwena wingi wa andu kuri Addis Ababa ni aingi muno andu kuma Afrika yothe ni magomanite mikawa kwogo ya wata ukorwe kigia goro ni kuga ati haha tutare mbeca itanyihire ciringi 100 cia gukoma pake yake ndetonero igati MPs ta igana rimwe nio marathie kana nio mareketie guthie kana agime barabara-ini magithie kuri Addis no ri MPs agini marambiriria kuga ati mararihirwo mbeca ni thirikari tondu he mawira mahetwo ta MP wa Nyando wetagwo Jared Okero ni arige gwikorwo deputy chief agent wa Raila Odinga kwogo hihi mbeca ciake ikurihwo ni thirikari Kimani wa Ichung'wa nake kuratuika ati niwe chief agent wa Raila Odinga hihi onake mbeca ciake ikurihwo ni thirikari Governor Keheri ona kuratuika ni mabangite guthabarĩ cia guthie kuri Addis amwe ni mareketie gukinya kuu na Governor oririkana ndathiaga wiki agithia na Keheri kia andu athia nginya na PA na andu acio othe ona magathia makihuthira mbeca cia muingi mundu ta Ken Lusaka ni arahuthirite makiri ma mbeca gwikira notithi ngatheti-ini ya kwendithĩria Raila Odinga menyaka kuri Addis ni taria marathie gwika ithurano mathomaga ngatheti cia guku no ni arahuthirite mbeca cia county gwikira gitangatho ta kiuthirika kia kugathiriria Raila na kumudithia wega ngatheti-ini angi ni meguthie ni ta Gladys Wanga kuratuika ni arathie Addis Ababa Anyang' Nyong'o ngatheti-ini ratarire maundu mau mothe ogwo Kenya tuhota gukorwo na magana makirite matatu ma andu kuri Addis Ababa mathiete kuhuthira mbeca na hindi yo mu Kenya no magoti araguthwo akiragwo bururi uria utari na mbeca no mbeca cia rikwo na go kuri Addis macio ni maundu makiha na maundu macio mothe magatario ni ngatheti ya The Nation gicoka ni tukorora ngatheti ya The Standard we
Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kĩeka. Ino amenya kũramuonia gũcagũra box. Ndero nĩ mũtumia wake ate aretirie pick up njerũ nywa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba ati rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Wanjindeni nĩ mwĩharĩria gũthiĩ kuona cũcũ. Ai nikinde Wanjindeni nduhorere we wi sawa. Niĩ ndĩharĩirie mũno ũmũthĩ tũraria rwĩmbo mĩthũrege ndare. Na ndũkariganĩrwo no tũrĩrũgama tuongerere maguta ii. Nĩkĩ Wanjindeni ũramaka ngari ĩno yakwa ndĩramĩkĩrire Exilium kuma gwa Total Energies. Exilium ĩkũhotithagia gũthiĩ thabarĩ ndaya na rita o ĩmwe tu nayo engine yaku ĩgakorwo ĩbacĩrĩirwo o wega. Na kai hau mbere. Hũthĩra Exilium ũmũthĩ maguta marĩa marahe ngari yaku kilomita makĩria. Thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ na maronekana betoro-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ thinashara na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News that moves with you. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulikana kurora maria me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ ngathĩti ya The Standard na tutanathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ndĩrenda o gũkũririkania atĩ Phyllis Buthia nĩ akũinĩire rwĩmbo rwĩna ngumo mũno, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Agagũcokeria ngatho nĩ kũmũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ wake wa wĩini no arakũria ũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩ ũhũthũ. No gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku na nĩgetha wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwa Phyllis Buthia rũrũ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu thimũ-inĩ yaku okuhinya *811 *487# *811 *487# na nĩ kũrĩ andũ 10 megũgĩkorwo makĩamũkĩra o mũndũ ciringi 1000 nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩrĩte. Ũririkane rwĩmbo wendete nĩ rwĩmbo rwega, nĩ rwĩmbo rwa kũrathima mũhũri wa kũhũrĩra thimũ, no wahota gũkorwo ũkĩhotana ciringi 1000. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ harĩa macokio marĩa ũkwamũkĩra wahinya *811 *487# ukumatumira Phyllis Buthia, namba yake ni 0713 210 255. Gatheti ya The Standard. Ndio gavana wa tena wa Kiambu na mutumia wake witagwo Susan Wangari ni monetwo mena mahitia ma ũici nĩ igoti rĩa kũhũrana na maũndũ ma ungu kumio kũrĩa mwena wa Milimani. Cira wa Waititũ nĩ cira waikara magoti-inĩ mĩaka 5 nĩ ũrĩkĩtie gũtuithanio. Waititũ gwatuĩkaga atĩ nĩ mamũkĩrĩra mahakina mena mutumia wake na andũ angĩ arĩa marakĩrĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maheanaga tenda cia barabara na gwacoka gũtuĩka mahaki maya nĩ maritũ nĩ maciringi makĩria ma milioni 588. Waititũ nĩ arageretie gwĩtetera koiga atĩ ũcira wothe nĩ rũitho rwa siasa ati akoragwo agĩtindĩkwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo gũkorwo atĩ yarĩ mũrengo ũrĩa ũtakĩendagwo nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta, mũrengo wa William Ruto. No igoti nĩ rĩracokire kũregana na maũndũ macio na rĩrera Waititũ macio mothe nĩ matũhũhũ. Waititũ nĩwe gavana wa kerĩ kuonwo na mahĩtia ma ũici thutha wa Moses na Okolar wa Thamburu ũrĩa nake wonio na mahĩtia ma kũiya ciringi milioni 43. Ũcio nĩ ohirwo kĩoho kĩa mĩaka 4. Ona Waititũ haha hota gwĩkora ũgwati-inĩ wa kĩoho kĩraihu kana faini nditũ ya kĩmbeca. Maũndũ macio mekũmenyeka mũthenya wa ũmũthĩ. Waititũ gũtuĩkaga atĩ nĩ amũkĩrire ciringi milioni 25 kuma gwĩ kambuni ĩtagwo Testimony Limited, mbeca ũrĩa ciacenjanirie. Maũndũ macio mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti ĩno na kũratuĩka mbeca iria ciothe Waititũ amũkagĩra ahithanagia kũgerera kambuni ciake, na kambuni iria iragwetetwo haha hena kambuni ĩtagwo Saika 2 Estate, he kambuni ĩtagwo Bienvenue Delta Hotel Limited. mũkawa ũyũ ngwĩciria nĩ kambuni ĩno ĩ haha ũguo Nyairobi gatagatĩ, na mũkawa ũngĩ wĩtagwo Lake Naivasha Resort. Ngathĩti ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Waititũ nĩ onekanĩte na mahĩtia macio ma ngũkũmio na wamũkĩri wa ciringi makĩria ma milioni 588.
ngithina mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard muthenya ta wa ũmũthĩ kwari February 13 mwaka wa 1990 mwĩrĩ warĩ mũthũkangie mũno mwĩrĩ wathũkangĩte na njĩra nene wa Robert Ouko ndarĩ mũndũ oro arĩ minister wa maũndũ ma nanja muthenya ta wa ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ wakorirwo nĩ mũrĩithia wa mahiũ gĩthaka-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gotaligha hakuhĩ na kũrĩa mũhoroni mwena wa Kisumu ũguo nĩ mĩaka 35 kuma hĩndĩ ĩyo Ouko akorirwo oragĩtwo no nginyagia muthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ouko nĩ ũhoro wĩkĩriga ndeto ici nĩ ikoragwo ikĩheanwo no gũtimenyekaga ndeto ya manĩrĩkũ nĩ gũtuĩkaga atĩ Ouko abangire kũragwo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte thabarĩ na president hĩndĩ ĩyo Daniel Arap Moi thabarĩ ya Amerika oho nĩ gũtuĩkaga atĩ oragirwo nĩ kuoneka karĩ ũgwati kũrĩ matanya ma arĩa marĩ hakuhĩ mũno na Daniel Arap Moi hihi arĩa mendaga gũkana mũgayeherera gĩtĩ-inĩ maũndũ macio nĩ magwetagwo no reke tũcoke hanini thabarĩ ĩno ya Ouko na mathiĩte na Moi kũrĩa Washington ngathĩti ĩno raiga kũrĩ Januari 27 mwaka wa 1990 president Moi na mũthabara wa andũ 83 nĩ mathiĩte kũrĩa Amerika na mathiĩte national prayer breakfast mathiĩte igongona rĩa mahoya marĩa andũ 83 kĩmabũrũri ma Afrika matũra me mathĩni mathiĩte igongona rĩa mahoya na maya nĩ mahoya marĩa matongoretio nĩ president George Bush no ndũmĩrĩri nĩ cionanagia atĩ Ouko nĩ macokire gũcoka marĩ othe February 4 ũguo maũndũ marĩa makoragwo makĩrwo tondũ nĩ kwĩragwo atĩ Ouko acokire eika baada ya atĩ ndacokire na mũthabara wa president maũndũ macio nĩ monekaga ti mama nĩ ma maheni no ndeto nĩ ciugaga atĩ nĩ kwagĩire ngurutano cia Ouko na president Moi hĩndĩ ĩrĩa mathire mũcemanio-inĩ wa keheri na president Bush atĩ Ouko na Bush nĩ mathite mũcemanio-inĩ wa keheri kana atĩ Ouko ona nĩ onekire ena ũcangararu na ũgĩ mũingĩ maitho-inĩ mathĩ akĩhana kakunĩka mũnene wake ũrĩa warĩ president Daniel Arap Moi anga hĩndĩ ya kwenda press conference Ouko agĩgĩcaina mũno anga Moi agĩkĩrakara nĩ gũtuĩkaga kĩũndũ kĩu nĩ gũtuĩkaga atĩ macio nĩmo maũndũ marĩa matũmire atunywo arangĩri na atĩ ona agĩtunywo passport yake macoka gũkũ bũrũri-inĩ na akĩingatithio akĩrwo oime Nairobi atĩ nĩgetha kana gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire agĩũka kũragwo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire arutwo gwake Koru tondũ hĩndĩ ĩyo oragagwo oimĩte mũciĩ gwake Koru ũma ndũrĩ wamenyeka mũthenya wa mũthĩ tondũ ndũmĩrĩri ya Amerika nĩ yacokire kuuga atĩ gũtiarĩ mũcemanio wa keheri-inĩ gatagatĩ ka Ouko na president Bush maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe Gĩkũyũ na ndagĩka